Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na ithaa nĩ rĩakinya kana ihinda nĩ rĩakinya harĩa ngũkwĩrĩte atĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ nĩ tũgũkorwo twĩ na mũgeni thĩinĩ wa studio, na mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie kũingĩra nĩgetha tũmenyane nake makĩria. Tigue rũgano rwake nĩ tondũ nĩ ngwĩraga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano, na ningĩ tũkĩmenye wĩini wake ũrĩa ũmũtwarithĩtie atĩa. Niĩ rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia ngetũma Kombe Pilot, nayo tabarĩra nĩ ya gũkenga na ĩkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte atĩ twĩna P-Kenyua na rĩu nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio, na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara kũmũũria rĩu no ũmũũrie kũhĩtũkĩra Facebook page itũ ĩtagwo Gikuyu Television, nake nĩ egũtũhe namba ya thimũ kana atwĩre harĩa tũngĩmũkora. Mbere ndaya njĩtĩkĩria nyambe ndĩmũnyite ũgeni atũgeithie na atũgeithia tukimmenye makeria. P-Kenyua. Kwero atia? Tiyo bwana Makombe. Karibu sana brother. Thank you sir. Ni njokire. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera. Na ũngĩona mũgeni wona kĩrathimo. Magai. Nĩ ndamenya ũmũthĩ ndĩ mũrathime. Thank you mũno nĩ tondũ ona niĩ nĩ ndendete mũno ũkorwo ũgĩcera gũkũ gwa Gikuyu TV, nĩ tondũ arwĩmbo ratũinĩire thutha ũyũ na rũgakorwo rũkĩendeka mũno na rũgĩtĩkĩrĩka na rũgakorwo na video thaka na ngagĩkenera wĩini waku. No mbere ya ciũria icio ciothe rĩ, ndambe ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV na ũkĩmwĩre P-Kenyua nũ. Mwĩroreri wa Gikuyu TV we mwega, njĩtagwo P-Kenyua, ngahonoka na ngenda Ngai. Nĩ ndĩrakena mũno ũndũ wa hau ũrandirorera na nĩtũgũtwarana o wega. Twĩgũkũ ũmũthĩ ikara hau na ũthikĩrĩrie. Thank you mũno P-Kenyua. Tarĩ tondũ tũmenye kĩhumo gĩaku. P-Kenyua hihi aciarĩirwo kũ? P-Kenyua na nyambe njokire kũrĩ arata kũingĩra moragia mĩigua P-Kenyua, Kenyua Gita, PK, angĩ makajĩta Fresh. P ĩrũgamĩrĩire Patrick na Kenyua nĩyo kĩiguaga. Niĩ ngaciarĩrwo harĩa mũciĩ wa Kĩrĩnyaga, ngarererwo hau, ithomo ĩkambĩria hau, no gacoka tũgathamĩra kũndũ gwĩtagwo Karatina o hau Mathĩra. Gwĩ taũni ndũrĩ haraihu na mũciĩ gwitũ, gĩkinya hau Gembu nĩ ũkũiguĩka gwitũ gĩcagi gitũ. Hau nĩho aciari akwa marĩ na hau nĩho rĩu njuga hau nĩho gĩcagi akwa kĩrĩ. Karatina ndĩrarĩ kuo weekend hĩtũku, nĩ ndarĩ amenya ũguo, nĩ ndarĩ iruga rĩa mũndũ gwĩtwo Cuma, tondũ rĩrĩa itegũtangatha nĩ ngĩrugaga na ndakĩona ndakĩrĩ mũciĩ. Arĩ mũciĩ ndarĩ handũ hetagwo Itiati Primary. Ndakimenyire ũkinyĩte. Ndamenyire ũgĩthiĩ nĩ ngĩokĩra marigũ. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngakwĩra. No twende kũmenya P-Kenyua thutha wa gũciarĩrwo kũrĩa Kĩrĩnyaga mũgathamĩra Karatina. Hihi ũgĩthama Karatina nĩ warĩ mũndũ mũgima kana warĩ o kana kanini? Ndarĩ mũndũ mũgima biũ, maica makwa nginya kĩbandĩ njoire kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga ndia. Na no twende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ woneka nĩgetha mũthame kuma Kĩrĩnyaga mũke kũndũ gwĩtwo Karatina? Mũndũ nĩ areragĩrwo moko-inĩ ma cue wakĩrerwo hau, no rĩu mũrĩ anene rĩ maitũ agĩkĩona ũtheri na Karatina tũgakĩmuma thutha. No nyende kũmenya thutha wa gũthoma na gũtuĩka atĩ rĩu no wakinya rĩu no wambĩrĩria kwĩmenya na no wambĩrĩria gũkũrana wega na ũru, hihi thutha wa mathomo nĩkĩ weciririe gwĩka? Nĩ njoke thutha hanini, karũgano nĩ karaihu mũno na nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrĩa hara mũciĩ. Mũndũ nĩ acemanagia na maũndũ maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ. Makũmbĩ akahandũ ũtarĩ wamenya ndanakonginya ndĩcũkũra o we o niĩ mĩaka ĩtatũ mĩega biũ ndĩ hau nĩ thutha biũ na hara thutha biũ. Nĩ aciaragwo mathĩna makaingĩha, akĩona kabogithio gĩothe ũtheri kũrĩa ũrona ta kwagĩrĩire, na gĩgĩthiĩ gĩcemania na maũndũ na challenges icio tũgacũkũra ngona ũraihu mũno. No thutha wa maũndũ macio mothe ndagĩcokereirie na maica makĩagĩra biũ, na thutha wa maũndũ macio mothe nĩnyonete Ngai. Na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, woimire kũ nĩgetha ũgatuĩke cũkũra, na nĩkĩ kĩu gĩatũmire gĩacũngĩrĩirie gũtũma ume mũciĩ ũthiĩ ũgatuĩke cũkũra? Nĩma ti niĩ nyiki, nĩ aingĩ nĩ ũndũ matarĩ makinya marie. Twaciarirwo tũrĩ aingĩ, niĩ ndĩ mwana wa kana na maica makĩritũha mũciĩ biũ. Na nĩkĩo reke njĩtĩkĩrie arĩa me hau mathome, arĩa me thutha wakwa mathome. Wakinya nginya wagĩthiaga cukuru wakora
rĩngĩ kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ nginya mũrutaini amenye nĩ wĩkagia ihiga ndici-inĩ kĩona rĩu handũ agĩthiga kĩhũro rĩngĩ rĩ ngĩikara gĩthaka mathaa mara makinya makumĩra cukuru gakiumĩra ta andũ arĩa angĩ nĩ ndakĩmenyekire rĩu ngĩtigĩra gũcoka mũciĩ ngĩkĩmundio barabara ona mabuku makwa mamwe ndiĩ kũrĩa mathirĩire mabuku maku ndũĩ kũrĩa mathire mamwe ndiĩ kũrĩa mathire mamwe na thutha ũcio nĩkĩ rĩu gĩgũtũma rĩu ndĩrakuoya ta mwana mũitangi rĩu nĩkĩ gĩatũma ũtue itua rĩa gũcoka mũciĩ thutha wa maũndũ macio mothe ndaumire Kirinyaga Aramoe Kirinyaga wega ngĩgĩthiĩ handũ hetwo Kagumo ngiuma Kagumo thutha ihinda ngĩthiĩ Kĩrũgũ ya taũni hau Kĩrũgũ hau mbere hena Kutusi o ũguo matukũ magĩthiaga ngĩkora marigĩrĩrio harĩ mĩeri ta 6 hau ndĩtwa rĩtagwo Embu taũni na hau nĩho ndaikarire handũ ha mĩaka 3 mĩega mĩaka makũmbĩ ngĩrĩa korokoro-inĩ ngĩkoma nja na o njikarĩte hau nĩhakinyire handũ heragwo thirikari nĩyendire kweheria andũ cukũra hau taũni ya Embu na niĩ ngĩkĩona maũndũ macio ma kũnyitwo mũcako ũcio wambĩrĩria ndwagĩrĩire ngĩingĩra container ũtukũ ũmwe ndirikana mathaa 8 hau ngĩingĩra container o kũrĩa gathiĩ nĩakĩona container ici maturera ngĩkumĩkanie ngĩingĩra ngĩogũra igathiĩ rĩ haragĩ kũrũgama ho nĩho ngũthiĩ na njũkĩre waingĩra container na waiga o harĩa kĩrĩrũgamĩra hau nĩho ngũcukĩra wĩroreri tũkamba gũikĩria o hanini tũcoke tũigue nĩ atĩa gwathire kana container ĩno ĩgũthiĩ nginya kũ na nĩ ha mũndũ ũgwĩtwo PK Kĩnyua egwĩkora arĩ na nĩ rũgano rwega mũno rũngĩũmĩrĩria andũ aingĩ nĩ tondũ tuonaga andũ makĩina tũgeciria atĩ maciarirwo kũndũ kwega makĩrerwo wega magĩtuĩka aini matarĩ na challenges no kũhĩtũkĩra rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua nĩ njũĩ no twĩrute naruo we ũremena na ũrehũthio kaigua to kwĩyũraga ũgĩe na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere tũkamba kũhũmũka niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot nĩ tũgũcokereria Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa PK Kĩnyua na nĩ wakĩigua angĩkorwo nĩ wambĩrĩirie tũkĩambĩrĩria no waigua karũgano gake ũrĩa gathiĩte na nĩ tũrenda kũmenya tũmũtigĩire container-inĩ na nĩaingĩrire container thutha wa gũtuĩka cũkũra aingĩra container-inĩ aiga o kũrĩa ĩrĩthiĩ kũu nĩkuo ngũthiĩ ndoĩ kana ĩrathiĩ Rwanda kana ĩrathiĩ Gĩthumo kana ĩrathiĩ kũ hihi container ĩno yathire kũ gũteng'era kwa Facebook ũtwarire kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gĩkũyũ Television na page yakwa nayo ĩtagwo Makũmbĩ Pilot 254 nake PK Kĩnyua nĩ egũtũhe page yake kana account yake ya Facebook na ningĩ atũhe namba ciake cia thimũ PK Kĩnyua tũrenda kũmenya container-inĩ ũkuma na njĩra ĩrĩkũ kana ũgwĩkora kũ container ĩyo nĩ yokire rũgendo biũ na yokire gĩtũra rĩa Nairobi gũkũ tũrĩ na ũmũthĩ nĩ ndikanaga thutha ũkĩmenya Nairobi wega nĩ ndikirikanaga kĩraka kĩno yarũgamire ngara ngĩkiuma na gĩkĩingĩra mũtaa ngĩkĩthiĩ rũgano rũu ngĩkiuge thutha wa kũingĩra mũtaa kũu no kũngai akĩndathimire Nairobi ĩno ngĩtuĩka wa gũgĩcoka na mũciĩ na ngĩthiĩ na mbere na mathomo na ngĩkĩrĩkia na ngĩgĩthiĩ maũndũ mangĩ na mangĩ na rĩu tũkĩingĩra wini-inĩ ũtanaingĩra wini-inĩ rĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ wambire gwĩka tondũ nĩ njũĩ ndokire ũingĩrĩte wini-inĩ oro ũguo ndiambire kũingĩra wini-inĩ oro ũguo niĩ nĩ ngoretwo na kĩheo ndarĩ na kĩheo kĩa recording na ngandĩko ngandĩka kũrekondi nyĩmbo kuoya mavideo ngĩkinya kwĩyoa niĩ mwenyewe na kamera yakwa na maica magĩthiĩ o ũguo nginya ngĩũka ngĩtiga maũndũ macio mothe ngĩtuĩka deep wini-inĩ na ndĩgũkuona ũkĩhũra ngita mũno kwanja handũ ndakuonire ũguo mũhiũko ngĩkora ngĩona nĩ PK arahũra ngita ũhũri wa ngita naguo wambĩrĩirie ni ũhũri wa ngita ndambanĩrĩ naguo kũndũ gwĩtwo Kirinyaga ona ndĩna mathĩna macio mothe ndendete Ngai mũno he mũnja etagwo Pastor Kĩrĩndĩ nĩwe wakorwo nĩ indo icio cia kanitha kanyita
akaiga indo haro ciranginyira gathika hutia kangiria mota macio gigithi menyete opole na nginya hau gikawa ni ndaura gita keyboard reke tuwe kindu giothe gitana na music kimoko-ini makwa gito kuhura ya solo kana ni rhythm kana ni uraga rhythm ni uraga bass ni uraga keyboard ikaria ni ndimeinagira thengio reke tuke riu haria ukurekondera rwimbo rwaku rwa mbere ni rwimbo rwakwa ndarekondie 206 rwimbo rwetagwo igai wainite igai niki kana wenda ndumiriri riku ikinyire mundu makumbe thutha mathina macio mothe ndahitukie ndamenya ni hari mundu witagwo Ngai na ni agayagira mundu igai riake niguo na ngina rwimbo ruga igai riakwa ni nene muno Ngai ndahoya unengere thengio 206 hihi uguikara hinda rigana atia ukiruta rwimbo rungi ndikarire miaka ta iri uguo 3 209 hau kodire gorogiruga haleluya ni yuko ni arama mioi no nyimbo icio na CD ya gatatu ndeinire tiga kumaka ndiathire handu ni ruko wonire ta andu mambia kumenya na uini na ruo CD yako ya kana ya 2014 ni wetagwo niguonete Sidio ndamina season no mutarauka kumenyeka ega biu ani anyitire guoka na ngina rwimbo rwetagwo niguonete nirwa ikinyire TV cia ikuci ikinya yomiro rwito rwa gwikuruki rukingira biu hau ni hotokire guteithikira hau ni 2014 thutha ucio ngina CD ya gatano single togire keria single keria tigana mathina gikurehera no tuhutirie no kana utwire atiriri tigana mathina ri nu ucio weraga tigana na mathina message ciakwa nyingi ngihunjiria nie mwenyewe no nduci wanyikira nie ndehunjiria umiri yo yuma ikarathima nginya mundu uri ungi ugatigana mathina wigwatire mwathani tondu Ngai niwe woigire mundu wothe uria umwihokete ni ari muheaga hinya na akamwambararia hindi ciothe thutha ucio rwimbo ruria warutire thutha-ini tiga kumaka rwimbo ruria kaega rwekire wega muno na ndona haria Ngai akinyetie ni nderia mundu ni ndairaga ndigũthumbuka na ndigwĩthumbũra tondũ no ũmwe ũrĩa ũrĩ mwena wakwa nĩguo etagwo Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe ngakĩra mũndũ tiga kũmaka tondũ Ngai no wĩna kiugo gĩaku kĩa mũico. Thengio mũno tũtanakinya rwĩmbo rwa mũico rĩ no nyende ũtwĩre mĩaka ĩyo ũkoretwo wini-inĩ rĩ nĩ atĩa ũngiuga nĩ wega ũrĩkũ ũngĩgana ũrutĩte wini-inĩ? Kĩndũ kĩa mbere mwe ũranjirorera hau na ũgathikĩrĩria nĩ harĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega nĩguo na ũngĩnyitwo nĩ Ngai ũguo na wĩtĩkĩre gũikara harĩ we gũtirĩ kĩndũ ũtangĩgaya thĩ. Niĩ nĩ nyonete maumithio ma wĩini tondũ ũguo ndĩ makũmbĩ nĩ wĩini ũnginyĩtie ũguo nĩguo na ndĩna maũndũ maingĩ mũno ingĩtaria kabuku ingĩandĩka ona ti kamwe kumanĩte na wĩini tondũ kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Thengio mũno noguo twerirwo nĩ Bishop Jeremiah Wawerũ na twĩrorera nĩ angenagia mũno na nĩgetha twĩkĩrie rĩ he mũndũ ũrakwĩrorera na hena mũndũ wanakuona handũ na hena mũndũ wanoria ũrĩa angĩgũkinyĩra rĩu nĩ arakena mũno ona kwĩ andũ aingĩ mũno metereire namba yaku ya thimũ no nĩ tũkũmeneana na he mũndũ wĩriragĩria ũrerirĩria gũtuĩka ta P Kenyua mũndũ ũcio nĩ akinyĩte handũ akagiginyana mũno nginya akona ta maũndũ matangĩagĩra mũndũ ũcio hihi ũngĩmwĩra atĩa kũringana nawe ũguo maũndũ mũgereire ũgatuĩka cũkũra ũgacoka mũciĩ na Ngai agakũhumba riri rĩu ona ndũngĩrwo warĩ cũkũra mũndũ ũcio ũrakwĩrorera akwĩte ngoro nĩwe ndĩrenda warĩrie ũyũ nĩ P Kenyua ũrakwarĩria ũcio ũiguaga nawe wanyona rĩrĩa enire rĩa mbere kĩguo nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega kĩheo rĩarĩria mũini ũcio wĩ thĩ tondũ we ũrĩ thĩ nowe rũciũ tũgacoka kuona ũrĩ igũrũ nĩguo kĩheo kĩu Ngai akũhete nĩgetha ũkĩonjorithie na gĩkinyĩre mũndũ ũrĩa wothe ũtarĩ wakinya level yo kinyĩte nĩ wĩnĩte nyĩmbo cikagũkinya harĩa we ndacikinye ndũkanoge nĩ ndũmĩrĩri Ngai akũhete ta mĩrutithia wĩra ta coka kũrĩ ĩngĩ ina no hoe Ngai no mwĩtĩkie
na nĩ ũkũgĩa umithio wa wini waku. Thengio muno mundu gutwo P Kenyua na waiga ndaigua he handu ndaigua wa gwetanga ni urekondaga nyimbo no watigire kana no urekondaga? Ndatigire ndu ukimathe maundu ma maitu ma wini mundu ni okaga ko goika nake mwaka aria ngira rwimbo ikiona reke ndige horo wa kurekodi Kenya ndi kurekodero na studio ndahingire kwa nyume thutha no ndina kundu ngigutwara uthio rekodi best quality. Thengio muno na nigetha tuikirie ri gita gita nayo ni witagwo handu kahura gita muno magongona maingĩ ona ingĩ gweta guko no ukihure gita ona ngĩtaga ku mucigo kana nguni rio kiria aha thengio muno mwiroreri turathi na mbere na tabarĩra ya gukenga tena P Kenyua niĩ ngĩeta Makombe Pilot reke tuhumuke nĩ tũgũcokereria ikereka-inĩ rĩa mũico nigetha atuhe kiugo gĩake kĩa mũico nigetha ndikĩmũrekereria acoke mawĩra-inĩ make na niĩ ngĩthiĩ na mbere gũkĩruta wĩra o gũkũ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo P Kenyua na no akĩigua rũgano rwake ũrĩa rũromĩrĩria andũ aingĩ na rũgatũma andũ magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na tondũ ngwĩraga atĩ niĩ njũkaga o gũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na gũtigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Nĩ njũĩ he mũndũ wekĩra mũhũri atĩ nĩ ma rũciũ rwakwa rwĩho na nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria gucokereria kwĩ mũndũ gwĩtwo P Kenyua nigetha atwĩre kiugo kĩrĩa kĩa mũico angĩenda gũtwĩra nĩ tondũ nĩ njũĩ onake no ndungata ya Ngai. P Kenyua, yes, ukĩina nĩ ndũmĩrĩri ũkinyagia ndũmĩrĩri ĩrĩa yekĩrwo thĩinĩ waku nĩ Ngai nigetha ĩkinyĩre andũ arĩa marakwĩrora kana marathikĩrĩria na rĩu tondũ wĩ gũkũ rĩ no nyende ũtũhe kiugo kĩmwe ũngĩtũhe niĩ na mwĩroreri kiugo kĩngĩũmĩrĩria mũndũ kĩngĩtũma mũndũ ndagakue ngoro rĩngĩ. Gucoka o haria ngugĩte nĩ kũrĩ Ngai wekaga maũndũ mega nĩguo na ndũkanonoge nĩ kũmweterera tondũ amwetereri gũtirĩ hĩndĩ makerira kũmweterera nĩguo Ngai nĩekaga maũndũ mega na ndĩna maingĩ mũno ingĩraha maiko marĩa Ngai ekĩte tondũ nĩ Ngai kĩhoti nĩguo. Thengio mũno he rwĩmbo rũmwe tũgũtigĩte rwa mũico rwĩmbo rũu rũretwo atĩa? Rwetwo mĩhĩtwa. Mĩhĩtwa hihi mĩhĩtwa rĩ kiugo kĩu nĩ tũrakĩmenya mĩhĩtwa nĩ tuonaga andũ makĩhĩta aheshimiwa mathurwo ithurano-inĩ mathiaga kwĩhĩtithio nĩgetha maingĩre wĩra-inĩ. Rĩu mĩhĩtwa nĩyo ndĩrarĩ tuonaga ya kĩhiko nĩ tuonaga ya nginya mĩhĩtwa nginya ya hunjia makĩingĩra ũtungata-inĩ. We ũraria ũhoro wa mĩhĩtwa ĩrĩkũ? Ndĩraria ũhoro wa mĩhĩtwa ya mwena wa Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire nĩ njugire o harĩa mbere ngo ngĩhunjĩria no ndehunjia ũndũ ũcio wa ndathima wakinyĩra mũndũ ũngĩ nĩguo ndacokire ndĩrona kĩrĩa gĩatũmire honoke na ngĩhĩta Jesu Kristo nĩ mwathani hinya ũcio wa mĩhĩtwa ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ndamĩririkana ona ngũthiaga kwĩhia ngoraga ndinehia na ndĩraina ndĩrauga mĩhĩtwa nĩ rĩ bata gũkĩra mbeca nĩguo tondũ no heo mbeca na cithire no mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩta wamĩririkana nĩ kũheaga mwĩhoko na ũgatũra rĩngĩ. Tũkũrĩkĩria na rwĩmbo rũu na nĩ ũgũtũinĩra we mwenyewe nĩruo tũkũhingara ruo nĩgetha tũcoke tũrwĩkĩre mĩtambo-inĩ na mbere ĩyo rĩ no twende kũmenya nyĩmbo ici ciaku cionekaga kũ? Nyĩmbo ciakwa no cione Simba Center handũ hothe harĩa ndio nyĩmbo nĩ ũgũciona nĩguo no igire YouTube P Kenyua no igire nenda-inĩ ciakwa Twitter @P Kenyua wenda twanĩrie page yakwa ĩtagwo P Kenyua na mafans na nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩra kũnginya na ihenya no ngũhe namba yakwa ya thimũ mwĩroreri na ndũgaflash hũra nĩtũkwanĩria 0723 768 684 kibogo mugwanja igire ithatũ mugwanja ithathatũ inyanya ithathatũ inyanya inya na nĩngũkwendithĩria Easter njega. Thengio mũno ona nĩ weka wega nĩ tondũ wa kũririkana ũguo atĩ weekend ĩno tũrorete kwambĩrĩria Friday
neo thigũkũ ya Good Friday tukorwo twina Easter Monday no wekega nĩ tondũ wa gũkĩmendithĩria thigũkũ njega ona niĩ no nguoya kamweke gaka kũmendithĩria thigũkũ njega na gũtuĩka rũciũ niĩ tũgakorwo ona gũkũ na tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo P Kenyua rĩngĩ nĩ tondũ wa gũka gũcokeria ngatho na to gũka tu gũcokeria ngatho ingĩ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ shabiki ya gũkenga wow kabisa niĩ ndekagĩra hau nĩ ũkenagia mũno o mũthenya ndaria kaũndũ nĩ ũnyandĩkagĩra ũkanjĩra ũmũthĩ no watũruta wega na makũmbĩ wa bata okay mũndũ ndeyonaga no arĩa marakuona harĩa nja korwo no ũtige aha ũke wĩyororere ũrĩa ũreka my friend wow thank you mũno nĩ ũndathimaga ona my mom nĩ arĩga kũnjĩra my little mom ucio wĩ hau gĩcagi anjĩrire na mũndũ ũcio ohe kabisa twahũrĩtwo nawe posti nĩ mami digital kĩnjĩra na mũndũ ũcio nĩ ũrĩa wa postete nĩ ndĩramwĩrora nĩ andathima mũno my mom wĩ hau mũciĩ nĩ akũrathime mũno nĩ kũnjiara mam eko Karatina na brother ciakwa cikĩ kũndũ na kũndũ Ngai nĩ amũrathimĩte magakiumagara thank you mũno na niĩ ngwĩre atĩ kanya kangĩkoneka no ndĩgwĩta nĩgetha ũke ũthiĩ na mbere gũtũhe kiugo kĩu gĩa tondũ nĩ njũĩ rũgano rwaku nĩ rũraihu nĩ kũrũga warũga handũ hamwe ona ndineka ona nginya kuota ndĩgwĩta rĩngĩ thank you mũno na Ngai akũrathime na ũthiĩ na mbere kũrathima andũ na wĩini na gũkinyia ndũmĩrĩri wona ndarĩkia haha gũgũcokeria nĩgetha tũhingĩre na rwĩmbo rũgũtũhutĩrie hanini kĩbungo na chorus kana chorus o harĩa ũkwenda mwĩroreri tũgacokia ngatho nĩ tondũ ũguo watwĩrorera ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrerwo nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro Amigos nĩgetha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega handũ-inĩ ha Sun Park Mũkenya na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri niĩ tũgacoka gũcemania rũciũ ciahanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga bye bye nĩngwendete ũtindie thayũ P Kenyua tũrĩkĩria na rwĩmbo nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndorete thĩinĩ wa thĩ o mũndũ ararũgama kaheana ihoto wathiĩ igoti-inĩ kĩhonia nĩ kĩhoto no ndĩna thiri ĩmwe to nĩ mwathi Jesũ mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire thĩinĩ wakwa rĩrĩa ndetĩkirie mwathani ngĩhonoka nĩ etũmaga niĩ ndorie ũthingu tondũ mĩhĩtwa ĩrĩ bata gũkĩra mbeca Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ.